Odi. Horo wanyu. No wira. Ndio kimusherera. Karibuni. Asante sana. Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ yerekeire mwena wa Mbiri, Njũkĩ-inĩ, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na ĩramũrĩka rũgano rwa bamĩrĩ ĩno, nyina na ithe wa James Kinuthia Nyaga, mwanake ũrĩa ũrĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 12 rĩu, kuona orire mwaka wa 2009. Bamĩrĩ ĩno ĩrandarĩria thayũ na gĩkeno cikonekana o rĩrĩa mwana wao agacokereria na mũciĩ. Tarura ndakinyire kũrwo toro nĩ toro nginyagia naga complain to maita maingĩ njikaraga TV nĩ thikĩrĩrie njio tondũ no njigua ikĩhe thayũ nginyagia gũkoma ndikomaga. Thabarĩ ya mwanake ũyũ kũra ĩronekana ta yambĩrĩirie na gũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ, kuona ithe arandarĩria kũrĩ hĩndĩ abangĩte kũra no akĩhota kũmũhĩta na ihenya. Ona nĩ arĩ na ngarari agĩthiĩ na mbere na gĩthomo gĩake. Kwĩ hingo aikarĩte ta aratoroka akĩamba nĩ athomagĩra Kampala twĩ nake around 2000, maybe around 2006 thereabout. Attempted kũra ngĩhota kũmũ intercept Nairobi. Akĩnjĩraga endaga gũthiĩ Dar es Salaam kũrĩa arata mathomaga nao na kũ Kampala. No ndamũnyita tũkĩarangia nake na thimũ nĩ etĩkĩrire kwaga gũthiĩ. Ngĩikũrũka na tũgĩcemania tũgĩũka mũciĩ. Actually twokire Mwea kwĩ mũrũ wa nyina etagwo Kariũki ũcio mwene Ever Fresh. Tukĩamba tũkĩmũtiga kũu tondũ it was almost about Christmas time. Rĩu nĩo twaria nake tũgĩtuĩka nĩ acoke Nairobi Strathmore College eke nyamũ ĩgwĩtwo ACCA accountants. No akĩambĩrĩria tũmaũndũ mara nĩ agire gũthiĩ igeranio twarĩha ndaneka. Akĩdisappear for a while. Ngĩũka tukionana nake in December 2006. Nĩo twokire twaria nake agĩcoka mũciĩ magĩũka. Tukiaria agĩtĩkĩra nĩ 2008, correct, December 2006. Agĩtĩkĩra tũcoke nake Kampala. Athiaga thomere kũu twĩ nake. Atiganĩrie na ũhoro wa Nairobi. Nĩrĩo twagĩthire na Kampala. Tũgĩthiĩ ngĩmũregister ACCA tena in the college. Tukicoka tukiona mathaa macio nĩ arathiĩ short time, ena mathaa maingĩ mũno in the day. Nĩeke second course akĩregister. Gũikaranga ona igeranio ciambĩrĩria gũtuĩka nĩ agwĩka, the guy just disappeared. No mũthenya ũmwe tu ndaiguire komenti nake ndenda gũkomenterwo ũru atĩ akiuga ithe nĩ akomentire akiuga ndareka wega tore mũrũ wa nyina eka course ĩyo rĩu ACCA rĩu na ngĩmũmĩrĩria ngĩmũria rĩu thogu kuga atĩ ndũneka wega togu mũrũ wa nyina waku areka kauga kĩrĩ o kaũndũ ithe ihĩtia tongĩgĩa rĩkĩrori ihĩtia tikarage kwĩrwo nawe ũkĩrutanĩrie ndiĩ ndaigua komenti ĩngĩ. Ona thutha wa aciari kũgerania nake agĩe gĩthomo kĩega marĩ na itanya rĩa kũgacĩrithia mũtũrĩre wake, no egũcoka ore na o ũrĩa mahinda marathiĩ atacokete na mũciĩ makaritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre makĩria. Mũthenya ũrĩa acokaga Uganda twarĩ nake Nairobi. Arĩ mũthĩnja igego, arĩ na igego akũrĩtwo na nĩrekĩtwo ruti kanaro rĩkarehe thĩna. Mũthenya ũcio twatiganĩire nake nĩ ndarĩkĩrio maũndũ mothe. Tũgĩthiĩ tũkĩbuku mbathi tondũ yarĩ wikiti ndiakĩrĩ na thĩna wa mbathi. Twambuku mbathi rĩu nĩrĩo twacokaga tũgathiĩ tũkarĩa lunch tũgatigana ũguo. We agathiĩ Kampala na niĩ ngacoka na gũkũ. Na ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa mũico kũmuona. Na warĩ kĩndũ mũico wa January.
andigire muciĩ tondu wabici yakwa ndaoparetaga at my home. Akindiga hau muciĩ mathaa ma lunch time, ngeciria athiĩ thukuru na agĩthiĩ. Ndacoka nyũmba ndakorire hau metha gĩtandane yakwa hena kanote, Daddy, I have gone. Don't bother looking for me. That was the end of the boy. Kampala nĩ wĩra ndarutaga, nĩ njikarĩte Kampala over 10 years. Ona ũthoma ũcio athomerete secondary kũu up to even form 5 nĩ aingĩrĩte, akĩrĩmwo nĩ form 5 nĩ acokaga Nairobi agĩthiĩ Strathmore. Mwana witũ tũrerete mũciĩ ũyũ, areretwo nĩ nyina, ndareretwo nĩ maidi. Gũkũ gũtirĩ kwandĩkanwo maidi, mareretwo mũciĩ ũrĩkũ, na agathoma mathukuru, I would say top class, boarding schools, from primary school Kianyambo, agĩthiĩ boarding school wetagwo Kubukubu, from Kubukubu agĩthiĩ secondary, nĩo twathire nake ya Kampala. Gũtirĩ mũndũ wanahota na gũtaũkwo nĩkĩ mwana ũyũ gũtuĩka nĩ ekũra, tondu ona rĩrĩa rĩngĩ athiĩte kwĩhitha, rĩu ndakwĩra nĩ twamũnyitĩire Nairobi, ndarĩ na any reason ĩrĩa ingĩririkana hingo ĩno Strathmore nĩguo arege thukuru-rĩ, oigaga agũrĩrwo Nissan ya matatu. Ngĩmwĩra niĩ-rĩ, ona mũciĩ wakwa gũtirĩ mũndũ wana aspire kũruta wĩra wa matatu. Akorwo ndĩciragia wĩra wa matatu-rĩ, no ndĩkĩgũre nĩguo ũkĩũrute ũtwarithie, no niĩ ndĩreka atĩa? Gũtirĩ mũndũ witũ waneciria ũhoro ũcio. Ngĩmwĩra we thiĩ ũthome, no ũrathoma, your sister nĩ arakũ guarantee, sister auditor nĩ aramwĩra wona waingĩra ona mũgĩthiĩ kũhinga within 3 months ũgũkorwo attached somewhere. Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ aciari marauga kũrĩ hĩndĩ erĩga kũhũra thimũ, na kĩu kĩgatuĩka gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmamenyithia hihi arĩ oro muoyo na ihinda oro rĩothe no acoke na mũciĩ. Kinuthia muoyo, Kinuthia muoyo. Na nginyagia nĩ tũcũcũ twakwa nĩ tũhoi mũno, na nĩ tũrambĩrĩrĩtie kuga Kinuthia Nairobi. Ũyũ nĩ ũndũ ũramakia mũno tondũ mĩaka 12 ndindaigua mũndũ ũroiga Kinuthia. No rĩu February ĩno Kinuthia atuĩkĩte wa kuoneka Nairobi. Nĩ ruo rwa mwana ũciarĩte ũkarera agakinyia mĩaka about almost 20, ugacoka kwĩũria nĩkĩ gĩkĩ kĩa mũthumbũro thukuru mũtwarĩte the ones you can afford na iria angĩenda onake gũthomera. Tarĩu ona kuma rĩrĩa athire 2009 gwĩcira 2015 no rĩo ahũrĩte thimũ na akĩnjĩra atĩ ngĩmũria wĩkwa njĩta Daddy, ngĩmũria Kinuthia karĩ we, ahũraga na thimũ unknown. Twaria ndĩa hakahawa Sukari Kenyatta University, nĩ ndamũririe wĩkũ, akĩnjĩra ndĩ Russia. Ngĩmũria wĩ Russia, are you stranded? Ngũgĩre. Akĩnjĩra aca ndi stranded, na rĩu araria na ihenya nĩguo arĩkia. Ngĩmwĩra, akĩnjĩra nĩngũgwĩta nĩngũkũhũrĩra rĩngĩ. Ngĩmwĩra no hũrĩre nyina waku, na akĩmũhũrĩra gĩcagi ũyũ arĩ gũkũ, no niĩ ndarĩ Nairobi hingo ĩyo. We do not know from 2015 mwana ũcio ndarĩ aria, na tutire twaigua mũndũ kuga nĩ amuonete. Kwarĩ na porojo tũkerwo na gũkũ pipeline yanga nĩ aronetwo, tũgĩetha hakuna. Nĩ ndathiĩte na tũkaripoti Buruburu, even Kampala nĩ tũripotete twĩna OB cia Buruburu station. Niĩ nĩ ndigagwo nĩ ũhoro wake tondũ for one arĩ nĩ mũndũ ũĩ kũhoya Ngai. Wa kerĩ niĩ ndarĩ ahĩtĩria, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ndĩngĩaria wake wa kũhĩtĩria tene. Haya, wa gatatũ tũgũkũ thuwe nĩ twarĩ family ĩmwe yarĩ njega, twararaga tũikari ndĩ ũyũ agathi toro agakoma agokĩra rĩngĩ kamũtarĩ koma agacoka toro thuwe tũgatigwo kakwakiaga mahinda marĩa tũcemanĩtie twĩ hamwe. Na kuma hĩndĩ ĩrĩa Kinuthia athire twatuĩka magũkana cemania hamwe rĩngĩ, family nĩ yathirire, yaikarire ũru completely,
ona ũgakorereria atĩ rĩrĩa andũ mararia no maririe me andũ aĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgakorwo twĩ hamwe tũkoragwo twĩ hamwe ũndũ ũcio nĩ wakarire taka waninire family ĩno completely tugire kinuthia rĩ ta coordinator wa mũciĩ ũyũ arĩ uniter tondũ rĩu watũnyitithanĩtie seriously tondũ mĩaka ĩyo rĩu twĩnayo 12 years tũtirĩ twakorwo hamwe kana tũgakorwo twĩ hamwe ũguo twĩ hamwe ũrĩa family ĩkoragwo hamwe. Nĩ maramũkaĩra rĩu acoke na mũciĩ. Kinuthia nĩ mũkuhĩ na nĩ mũceke, rangi yake ti mũirũ na ti mwerũ, nĩ mwanake very fast, onakorwo nĩ mĩkĩre yake na ti very fast kwaria kũ andũ arĩa atamenyeranĩte nao, no we nĩ mũkeni na mĩaka 34 na thire na 22. Kinuthia, ũyũ nĩ ithe waku Kombo, tafadhali nĩ tũgwethete na nĩ tũthiũrũkĩte kũndũ na kũndũ tũgĩgwetha, nĩ tũkoretwo tũkĩgiĩka mũno meciria nĩ ũndũ waku. Ta rĩu wona nĩ mũthenya ũngĩ ndĩragia na mwanake ũngĩ ira nyumĩte ya Malindi, ngamwĩraga look here, akorwo rĩu Kinuthia gũkũ maũndũ marĩa makwa mena gũkũ Cliff ucio nĩ wongerera roreria na kũu ũguo. Mwanake ũngĩ mwĩraga ta rĩu ũguo ndayera ngari Kibwezi ndetetwo nĩ driver all the way from Malindi, akorwo Kinuthia ku no wonge ngĩrire. You see that kind of love so deep mwana ũyũ natũtochete more so atimia nĩ ũmwe nĩ maritohagĩrwo makĩria arũme. Me, I've been trying to console myself nĩguo ndĩmũmĩrĩrie, ndingĩhota kũmuonia atĩ rĩu wona tũkĩgiĩka tũ hamwe, no mwana ũcio nĩ ngũmũria angĩkorwo Kinuthia nĩ ũratũigua kana mũrata wothe ũngĩmenya ũrĩa Kinuthia athire, tafadhali contact us kana contact Yenoro kana any police station, mũke tafadhali mũmuone mũtwĩre kũrĩa arĩ, na ũrĩa ũngĩmuona mũrata we nĩ amwĩra aciari yake nĩ maragiĩka mũno, nĩ maragirĩka nĩ ũndũ wa kũmwetha. Kinuthia tũbeca tũrĩa oire tũciringi ngiri cigana ũna, that is nothing. Properties iria ndĩ nacio ciake tũkĩgaĩra yangĩ Kinuthia akoragwo atarĩrĩtwo kĩna nĩ gĩake. Nĩ wega ngwĩtaga Kamboi tondũ ndirĩ ndona ũkũrũ waku, tondũ nĩwe warĩ kana gakwa na ngĩgĩa na rĩu ndĩragarũrĩra ndĩragwĩta Kamboi. Ndĩragũthaitha kũrĩa ũrĩ wakorwo nĩ ũĩ wendo wa mũciari na nĩ ũĩ ũrĩa twendanĩte nawe, please ona ũngĩkorwo nĩ gũkĩigua guoya wa gũka aria. Ĩno nĩ media tũnayo nĩ Inoro na niĩ ndĩrakwĩra Kinuthia nĩ tũkwendete, gũkwenda nĩ tũkwendete, nĩ ngwacuĩrĩte na ngakwĩra thogu nĩ akwendete nĩ ũndũ atangĩkwendete ndangĩgũtaragĩra indo iria ciake icio, na gũtĩ handũ njiguaga agĩgũtigĩrĩra. Rĩu kwoguo ndingĩkũhoya Kinuthia, na tondũ nĩ ũĩ Ngai Kinuthia, tondũ nĩ ũĩ Ngai, ĩtĩkĩra gwathĩkĩra rĩathani rĩrĩa rĩa gatatũ rĩkwĩragwo tĩe thogu na nyũkwa, na nĩgetha matukũ maku mongerereke. Niĩ nĩ tũkwendete, nĩ ũĩ maithori marĩa ndĩrĩte Kinuthia, nĩ ũĩ maithori marĩa ndĩrĩte. Ĩtĩkĩra ndikarĩre rĩngĩ, ĩtĩkĩra ndikarĩre rĩngĩ Kinuthia, na ithuĩ nĩ tũkuoherete, ithuĩ nĩ tũkuoherete. Kĩrĩa rĩu niĩ hakwa niĩ ũngĩaria wendo wakwa kawongererekaga he weũ o mũthenya o mũthenya. James Kinuthia Nyaga waima gũkũ kwanyu mũciĩ-inĩ Mbiri Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwatigana na mamu wanyu Nairobi wathiĩ Kampala Uganda nĩguo thiĩ na mbere na mathomo maku, wacokire ũgĩthiĩ nakũ? Aciari aku arĩa mũciaranĩirwo nao na andũ arĩa makũĩ marĩ na gĩtangĩko kĩnene kĩa ngoro na meciria, makĩenda tu o kũmenya wathire kũ. Wĩyumĩrie ũmacokerere magĩe na thayũ wa ngoro na meciria. James Kinuthia Nyaga, wathire kũ? Njĩtagwo Simon Kibe.